Ene irabu cia wendia wa njohi mwena wa Bahati kauntĩ ya Naikuru nĩmakaĩire thirikari ya kauntĩ ĩyo kũnyihanyihia marĩhi manene ma igoti na marũa ma wĩra, makiuga makĩria ma 20% ya cienderio cia njohi nĩ ihingĩtwo ihinda rĩa mwaka ũmwe nĩ ũndũ wa ũritũ wa ngarama ya mũtũrĩre. Mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi gĩkĩ kĩa endia a njohi Alex Kang'ethe nĩ oigĩte biacara ĩno ndĩkoretwo ĩgĩka wega ta tene ona thengia wao kwandĩka makiri ma aruti a wĩra, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirio nĩ marĩhi manene ma igoti. Licenses zimekuwa zikipanda every now and then. Kama sasa huu mwaka hapa kwetu walikuwa na window ya kureapply for licenses. Out of bar zinaelekea 600. I think ile application wamepata haijafika hata 100. Kang'ethe nĩ augĩte aikari a itũũra rĩrĩ nĩ mathiĩte na mbere na kũnyitanĩra na borithi nĩguo gũtigĩrĩra endia a njohi cia ibango nĩ maikio ngono. Ona kũhana oro ũguo, akĩorota rũhonge rwa magoti nĩ gwĩkururia gũtacũkĩria ekũĩrwo ikinya kĩwatho. Sisi tuko katika mstari wa mbele kuhakikisha tutasaidia serikali kufichua wale watu wanauza pombe haramu, wale wanauza hizo. Tuko na wazee wa nyumba kumi wanawajua, tuko na OCS wanajua hao watu. To some extent, I believe the police and the courts are to blame for the proliferation of these drinks. Kwa sababu huu wingi unashindwa why? Unaingilia wapi? Ndũmĩrĩri ĩno nĩ ĩnyitĩtwo mbaru nĩ Caroline Kamau ũrĩa orĩtie thirikari kũhinga cienderio cia njohi iria itetĩkĩrĩtio. We are refusing the harassment of the police officers wenye wanaingia kwa kaunta zetu bila uniform, wenye wanaingia without introducing themselves. So we need a good relationship with our police officers. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Nyambura wa Kĩrumba.